Ndumiriri ya Atongoria yaria matigitwo magikunwo ni heho ya utongoria kumana na itua ria Raila kumaikia jana gwetha unyitanĩri na mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta yukite thikũ ĩmwe tu thutha wa Wetangula kuhonoka ciarera kumunyurwo kuma gĩturwa-inĩ gĩake kia mutongoria wa aria anini thĩinĩ wa Senate. The provision of 21 talks of the second largest party or a coalition, doesn't say both, of parties in the Senate shall be the minority party and shall elect. Senator Moses Wetangula is welcome as a speaker. If NASA people are tired of him, Mr. Speaker, we welcome him in Jubilee, Mr. Speaker. Kuringana na ndumiriri eno, atongoria maugite nitucemanirie turi atatu na tuiguithaniria mwihoko witu na Moses Wetangula ta mutongoria wa aria anini thiini wa Senate ndwenyenyete na niwe turatambura. Simba, Simba, Simba. Okaide-ini okau arũgamĩrĩria wodi kuma gĩtarũ kĩa rũgũrũ rwa bũrũri arĩa mathurirwo na kiama kia Ford Kenya nĩ mokĩrire kiama kia ODM na mutongoria wakio makiuga nĩ gĩconoko kuona Wetangula akienda kuhagũrwo kuma gĩturwa-inĩ kĩu Raila akirĩte. Tunataka kuambia Mheshimiwa Raila ya kwamba kama yeye ameamua kutoka NASA na aende Jubilee, tafadhali aende kama party yake ya ODM. Kama Ford Kenya lazima tuheshimiwe. Kama chama lazima tuheshimiwe kwa sababu chama chetu cha Ford Kenya is the second oldest party in this republic baada ya KANU. Ona kuri uguo gĩcunjĩ kinene kia atongoria kuma gĩtarũ kia rũgũrũ rwa bũrũri nĩ monanĩtie kũiganĩra na wuiguano wa President Kenyatta na Raila makiuga nĩ ũkũgacĩrithia ũnyitanĩri wa mũingĩ na ũthii wa nambere wa bũrũri. Wycliffe Oparanya niwe governor wa Kakamega na nĩ ũmwe wa atongoria ya. We support this cooperation. We feel very touched with it, and we feel that this cooperation will change the political landscape in this country. It will bring the cooperation and the peace we require for our own prosperity. Atongoria ya nĩ meranĩire kũnyitanĩra ta atongoria a kaunti ĩyo na marutithanie wĩra hamwe. Kũringana na mũhũri wa mũcarica wa arĩa aingĩ mbunge Benjamin Waciari, gũtirĩ kĩguni mũingĩ ũngĩgunĩka nakĩo kumana na njatũkano na njũkanĩrĩro cia gĩũteti. I'm so impressed that His Excellency the Governor would lead this effort, and especially the statement that we have today made. This is not a statement that we are going to change our position, because we know what it means. People talking together, people working together. Njatũkano ngwatanĩro-ini ya NASA ĩkoretwo kuo kwa ihinda no ĩgĩakĩrĩrio makĩria thutha wa Raila gwĩkĩranĩra wuiguano na mutongoria wa bũrũri ategũkuruhania atongoria aruna ngwatanĩro-inĩ ĩyo, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria maseneta a kiama kia ODM kwenda kuhagũra Wetangula ta mutongoria wa aria anini thĩinĩ wa Senate mũthenya wa ira. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.